nĩ mũrata wa Ngai TV. Welcome to Kaunti Parade Hotel. Jito Karen wa Njoroge. Arata ya mũrata wa Ngai TV nĩ macerete gũkũ gwitũ magaturehera maũndũ maingĩ mega makuga na gwĩka. TV ĩno ĩkũndũ guothe roneka thĩinĩ wa bũrũri wothe. Macerete gũkũ nĩgetha magaturehera maũndũ mega. Ũngĩbatara maũndũ mao kĩo bacera gũkũ gwitũ moke maturehere reflector ici na nĩkĩo me gũkũ. Ũngĩmabatara ũkũmahũrĩra na thimũ yao 0742 111 kana umahũrĩre na namba ĩngĩ 0742 388. Wenda maũndũ maingĩ nĩ ũkũmona thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Karibu. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Wĩ mwega mwĩroreri. Njĩtagwo Ann Kamau, the marketer na sales person. Ndoka gũkũhe ũhoro mwega wa mũrata wa Ngai TV, harĩa tũrehagĩrwo kiugo, tũgathomithio na tũgataũkĩrwo. Oho mohoro mao nĩ mangenagia mũno amu makũrehagĩra na njĩra ndikĩru ta ũrĩa kũrahanĩka gũkũ bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. Oho tabarĩra ingĩ mwaki ta mĩthako ya ngerekano ona ũrugi ũrĩ oho. Tũgathomithio atĩ gĩtũngũrũ nĩ mũkarangĩre. Ũngĩenda gũtangathithia biacara yaku ona kana kambuni yaku kĩũmbe ona kana ũtangathi o ũngĩ o wothe kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV kuga na gwĩka. Twakũambararia mũno mũrĩithi mwega. Thengio Ngai wa ũhoti, thengio Ngai mwene thayũ, thengio Ngai mwene hinya, thengio Ngai mwĩhokeku. Twagũtĩĩa mũno. Twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio.
Jehova nĩtwakwambararia mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwakwambararia, nĩtwakwambararia. Jehova nĩtwakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova twakwĩinamĩrĩra, twakwĩinamĩrĩra. Jehova twakwĩinamĩrĩra, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova nĩtwacokia ngatho, nĩtwacokia ngatho. Jehova nĩtwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru. Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho, ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici, ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku reke o maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya.
Ritwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia. Ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twamũtheria na thakame ya gatũrũme. Twamũneana moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũrĩre wake. Tengerania na arĩa marateng'erania nake. Hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku. Arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta. Ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ. No rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo. Rũĩrĩra wĩra waku. Rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai. Nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta. Tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya. Na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia. We nĩwe tũkũinamĩrĩra. We nĩwe tũgũtũgĩria. We nĩwe tũkwambararia. We nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa. Ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku. Na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga. Tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia. Na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio. Ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio. Tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri. Ũtũtigithũkanie na Afilisti. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti. Tũtikũinamĩrĩra a Misiri. Na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra. Mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra. Maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Nĩ twarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru. Twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame.
tutire ngwatanĩro, tutire ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na hũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthuura ona gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tũthererie moko maya Mwathani, warũthĩrĩria moko maitũ, ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara. Twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya Gatũrũme, tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku. Rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku. Tũhe ũhoti wa kũhota gũũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma. Tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno yothe, to bũrũri-inĩ thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno yothe, thĩ ĩno yothe. Gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano twĩtigithũkanĩtie nayo, cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio, setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio. Twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, ite iria cikarĩirwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga, twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũthathaiya mũno, nĩtwakwambararia mũno. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ. Roho wa guoya gũtirĩ, roho wa gũtarania gũtirĩ, roho wa gwĩcokia gũtirĩ. Ngakwĩra nĩ thengio Ngai. Wĩyo rũagĩrĩra Alawii, wĩyo rũagĩrĩra aruti a magongona, wĩyo rũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyekana
nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwa kamũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre
macambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩ tũhetwara mwĩtwa na arĩa magatũma macambio nĩ andũ matikoerwo rĩkanarĩ. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga, na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya no torania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩharĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire wĩra ũyũ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe ndĩhokeire ũtũũro wakwa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩwe ndĩhokeire kanitha waku tondũ we nĩwe wakuĩrĩire kanitha. Thengio Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio wĩotheragia meciria ma andũ aku ona ũgatheria tũnua twa andũ aku ona ngoro cia andũ aku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia mũno mwene riri. Nĩ ndakwambararia mũno mwene thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ aku. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe mwene wĩra, nĩwe ndĩhokeire wĩra wothe. We nĩwe ũheanaga wĩra, we nĩwe ũbutanaga wĩra mahinda marĩa weta andũ makua mahurũka. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma mĩrimũ. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũraganaga na we ũtũragia muoyo. Nĩ ngũgũtĩĩa we ũhũraga andũ na mahũra ma maĩ na ngwa na marurume na huho. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesũ kĩgongona gĩtheru. Jehova ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetigĩra hinya wa guoko gwaku, ndetigĩra ũhoti wa guoko gwaku. Nĩ ũtũthomithĩtie maũndũ maingĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, no koiga guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngũkũgoca mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ngũkũgoca mũno we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we mũthamaki wa athamaki a thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ mohotani.
wĩtagwo Njire nĩ gũcarĩria andũ aku njĩra, wĩtagwo Rohi, ũgetwo Rafa, ũgetwo Sidikenu, ũgetwo Jehova Shama. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai ũrĩ ũhoti, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũhotanaga, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe. Nĩwe Ngai, nĩwe Ngai. Nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire wĩra waku, nĩ njetereire kuona mũrũĩre waku wa mbara, nĩ njetereire kuona kiugo gĩaku ũgĩkĩarĩrĩria na ũgĩkĩrũĩrĩra, nĩ njetereire kuona Ngai, nĩ njetereire kuona ũhoti waku ũrĩa watongoririe Isiraeli naguo, nĩ njetereire kuona ũhoti ũrĩa wanahotanĩra ndungata ciaku cia tene naguo, nĩ njetereire kuona nĩ tondũ wa wĩtĩkio ngumo ĩrĩa kiugo gĩaku gĩkũgĩa, nĩ njetereire kuona mawĩko maku we Ngai wa igũrũ, nĩ njetereire ũtorania waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Jehova kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩrĩ o tũhũ maitho-inĩ ma mũhuro wa riũa, no mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria njarĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ thengio nĩ gwĩkĩra ciugo rũrĩmĩ-inĩ rwakwa, no ti gũkinyanĩria ithimi, ona ti gũthoma, ona ti gũtonga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndakwambararia mũno Mwathani, ngumo nĩ yaku, ũgooci nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ, nĩwe ndehokera maũndũ mothe marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Nĩ njetereire ũira mwerũ kanua-inĩ gakwa, nĩ njetereire andũ mahoerwo mahone na mohorwo, nĩ njetereire andũ Ngai wakwa Mwathani wakwa mekĩrwo maũndũ manene, nĩ njetereire thĩ ĩno yothe ĩtĩkie wĩ Ngai. Ndũrĩ waconorithia rĩtwa rĩaku, ndũrĩ waconorithia kĩgongona gĩaku, ndũrĩ waga gũtĩithia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ndũmakagio nĩ ũtonga witũ, ndũmakagio nĩ ũnene witũ, ndũmakagio nĩ ithomo citũ, na nduonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia ciĩranĩro cia andũ aku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha tu Ngai wa igũrũ. Rekereria hinya wa ũgitĩri waku, rekereria hinya wa ũhotani wakwa niĩ hamwe na mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndũkandekererie moko-inĩ ma thũ, ndũkandekererie moko-inĩ ma kĩrĩndĩ, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga na arĩa moraganaga, ndũkandekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga mĩĩrĩ no matiũnuhaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ngakena nĩ kũmenya Johana nĩ arugirwo na nyũngũ, ngakena nĩ kũmenya Petro na andũ arĩa angĩ managerera ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, no wanamatoranĩria na kiugo gĩaku gĩtirĩ gĩacenjia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkwĩra ũririkane ũrarũĩrĩra mũndũ wĩ na wathe wa mũtũrĩre, mũndũ ũtarĩ mwagĩrĩru, mũndũ wĩnyihĩtie maitho-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa twanaria, nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa wanarekereria. Ona rĩu no ndĩrawĩigua, ona rĩu no ndĩraigua mũgambo waku Ngai. Thũ ciokĩrĩra ndungata cia Ngai, wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcirũagĩrĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ mũnabii waku rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ mbũtũ, ndungata yake akĩigua nĩ yetigĩra, ũkĩmwĩra hingũke maitho one arĩa marĩa mwena wao na ũrĩa marigicĩirio. Nĩ thengio confirm kiugo gĩothe twarĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, no confirm ona kĩrĩa tũtarĩtie na kĩrĩa tũtakinyĩrĩirwo nĩ kwaria, no nĩ kiugo gĩaku. Confirm kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio,
confirm ciugo iria warĩtie igũrũ rĩa ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua marĩa nduĩte thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanaga na arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe ũgwĩthurĩra itugĩ cia wĩra waku ihinda rĩrĩ. Nĩwe wĩthurĩire itugĩ cia wĩra waku. Werire Simeon Peter o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ, ũguo nĩguo gũthũngũthio gũkuoneka kwa itugĩ cia wĩra waku. Nderirĩria mũno hatikagĩe ona ũmwe ũkora ũthamaki-inĩ waku. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ hatikagĩe ona ũmwe ũkũguoyoha kana ũgwĩtigĩra. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ andũ aya othe magũtungate na manĩrĩre mũno na moige Jesũ nĩ mũthamaki. Kwĩrirĩria gwakwa andũ aya nĩndĩmamũrĩire rĩera-inĩ, nĩndĩmamũrĩire kĩgongona-inĩ, ngakenio nĩ mawĩko maku tondũ rĩu ndũkoragwo ũhithĩte andũ aku ndundu. Ngakenio nĩ hinya waku na ũhoti waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi. Ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ na mwene hinya. Nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku. Ndũkareke tũgwe moko-inĩ ma thũ. Nderirĩria mũno kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha. We nĩ wohanagĩra maita 70 maita 7, no thũ ciohanagĩra maita 3 na ikanoga nĩ kuohanĩra. Arata mohanagĩra maita 3 na makanoga nĩ kuohanĩra. Arĩa mũciaranĩirwo mohanagĩra maita 3 na makanogio nĩ wohanĩri. No we ndũiraga ngoro nĩ tondũ wa kuohanĩra. We ndwagaga hinya wa kuohanĩra. Nikĩo thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia. Igũrũ rĩrĩ mũrũ wa Ngai aikarĩte ũthamaki-inĩ wa ithe nĩrĩo ndĩhokete. Ndetia araika me ihenya, araika me mĩtũkĩ na araika rũi mbara. Ndetia ũgitĩri wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na ngetĩkia Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani
tũrekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrorana kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Ngahoya nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, saitani. Thakame ĩno ya Jesũ witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno, no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo, na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ gũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha tũtorie. Rĩu training ya andũ kwĩyũmĩrĩria nĩgetha matorie nĩyo nditũ, na nĩyo twĩ thĩinĩ wayo. Tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩa Ngai, tũthomithio nĩ Roho Mũtheru kiugo kĩoyo ũrĩ hinya, gĩtũgitĩre, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũhotanĩre, tondũ kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩtoria thĩ ĩno. Mwathani Ngai witũ akũrathime na akũgitĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku nĩ mũrathime, biacara iria ũrutaga nĩ ndathime, harĩa ũrutaga wĩra ũrĩ wa biacara, ũrĩ wa kwandĩkwo, nĩ harathime na wĩ mũrathime. Na we nĩwe mũrathime, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Laban tiwe warĩ mũrathime, nĩ Jakubu. Ũguo we nĩwe Jakubu wa hau ũrĩ, na nĩwe Ngai witũ egũtoranĩria. Ngai arandeithia ũhoro wa andũ kwĩhokeka na ũhoro wa andũ kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ndũkae gũtaranĩrio hamwe na arĩa aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromũteithia mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũhotanĩra raini ciothe, mĩena yothe na yumaga rũhuho. Hatikagĩe handũ tũgũcukĩrwo ũndũ, hatikagĩe handũ tũkuoroterwo ũndũ. Nĩ njũĩ no ũcario na wonekane, tondũ mũndũ wa gũcaria ndangĩkwaga. No kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 12 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Isiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ,
na nĩngũkũririkania ũguo nĩguo kiugo kĩroiga atĩ Jakubu nĩahonoketio nĩ Ngai, Mũisiraeli nĩahonoketio nĩ Ngai, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmũkĩrĩtie hinya. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matiganagĩria andũ rĩrĩa marĩ na ruo, na andũ acio matiagaga rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mathamaga rĩrĩa andũ magĩa na thĩna kana na thigithigi, na nĩ kũrĩ andũ marũthagĩrĩria handũ kamwena-inĩ. Andũ nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno, no othe nĩ mũhano wa Ngai. Paulo akĩarĩria kanitha wa Afilipi akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Na ngwatanĩro ĩno nĩ makagia mũno na ĩkangegia mũno, tondũ ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itatĩ, no itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mũtheru wa Ngai, itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kĩa Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ mĩringo raundi, na mũkerana mũgoka na 50-50, tondũ nĩtwacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na rĩu rĩ tũgũthondeka mĩringo raundi na tũkagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani, tondũ kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩ gũtunya 50 yaku, ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kĩa Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio, na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai, tondũ we nĩ ũtuiragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake. Ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa, na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota gũthomithia ciana, na we ndahotaga, tondũ we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ hotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ, na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, no tuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria mariũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro, na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no Ũtatũ Mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩrio tũmĩirwo M-Pesa cigana,
nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona no mwandĩkanagĩra message, nĩ kũrĩ andũ moyaga computer yaku makenda gũtuĩria email no gũtũmagĩra, nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie koragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwainĩ. No Jehova nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako, na andũ acio nĩ waingĩ, na andũ acio nĩ makometereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu, na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ atũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya, tondũ nĩ Ngai wakũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra, ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha, ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa, na no ũranegena. No rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũre ũguo akũrĩte Jakubu, na Ngai atũrĩa tũkũrĩte ũguo akũrĩte Jakubu. Tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ tuoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku, ũgakũrwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona, ũrahũthagĩra ciringi 1000 o mweri kana o mũthenya, ũgakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire, o kahora ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ĩwe ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ. Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ, tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no makwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai, na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũrwo kana kũhonokio, ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao, onao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa
mamathaga kuri athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũwĩrĩrwo, nĩgetha ũkũrwo, nĩgetha wamũranio nao, nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo, ndĩkũhurunjwo nĩ Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ari na ithe witũ, ũkĩamũkĩra toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ, nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire, na ngũteithio ndũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkũigua kũrathimĩrwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimĩrwo kũu, o kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimĩrwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ nĩ akũrĩte andũ ake, na akamahonokia akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũrwo andũ aingĩ ti akũre, na tũkũrĩtwo kanua, na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩario kaigua ngoro nĩ njega, no ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũrĩtwo maruta-inĩ, andũ aingĩ matikũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũrĩtwo ngoro na kanua na maithori. Andũ acio nĩ arĩri, andũ acio nĩ arĩri mũno, andũ acio nĩ ahoi kũu mwethuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora, ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ũngĩonaga, kwaya gũkorwo we nĩ mũkũre nginya maruta-inĩ, we nĩ mũkũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia 10 ndaiyaga Ngai, we nĩ mũkũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, no cio ndũkĩheagwo limiti ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa fast fruit. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra, tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ rũthũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharunji, nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe, ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie, kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũririkane Jakubu nĩwe mũrathime,
we niwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamake nĩ acio magũthiagira, ndũkamake nĩ acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimire ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimire wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimire mbeca icio. Ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie mabata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku, nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga, magũthingatĩte magagũthingata o makano-inĩ maku, na magũthingataga biũ, magũtuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makũĩ biũ. Mũndũ ũĩ nginya saizi ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist, tondũ mũndũ ũkũĩ na gũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine, no ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova, andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria Ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mĩhianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwa na thahabu, icio ti Ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti Ngai. Ona iria mwĩkĩraga moko ti Ngai. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaimba kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene, icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩegũgũkũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩngĩria wara Ngai nĩekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ, ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kĩndũ ndĩrathiĩ gwetha gwa Kalidei-inĩ gũtirĩ na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gwa Kalidei gũtirĩ na indo njega. Kũrĩa kwa mena Kristo gũtirĩ na indo njega. Kwa Ngai kwĩna indo njega mũno. Tiga gũthiĩ kũruta wĩra wa Saitani, wa Ngai wĩho. Nũ ũyũ? Ruta wĩra wa Ngai tondũ wĩho. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya tondũ wĩho.
tiga guthie gwituma kwa daimono, tiga guthie gwituma gwa ikeno, inamirira Ngai uria we, Ngai utari hindi acenjagia ona kana akagaruruka. Bwana asifiwe sana. Ngai utari hindi ukagiriria gite giake gio thingu na gio theru. Ngai uyu ni Ngai. Na andu aya magukiritie hinya, Ngai ni akuhete uge wa kuma thiini wao, na Ngai agakuhotanira. Amen. Ucio ni undu wa kugocera Ngai muno, na ni kiugo kibatie gucinki thiini waku. Ati ni undu Jehova ni akurite Jakubu, akamuhonokia akamuruta guoko-ini kwa uria wamukiritie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga thiini wa kamũra-inĩ ga 12, nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha ori ori. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo, nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna, nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna, na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtie. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei, ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia amena Kristo. Tarĩu niĩ ndĩaga indo cianyu, na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie mbeca ciake account namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma riri wa Ngai ũingĩhe, tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, tarĩu gacati gaka kena mĩaka 10, ũkona gatage kerũ na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oinithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu, ũguo na indo cianyu nĩ ndathime, na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama, tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai, tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa. Andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai, na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu,
tondu niwe mwene mburi, niwe mwene ng'ombe, niwe mwene thahabu, atume maundu mega makinyanire thiini wanyu. Riria andu aria angi marakaya ni ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo tonga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro ũyũ nĩ tũkũũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo. Thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe kiuga Saitani ena triki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheo mũcara, your sister akarwara, na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ, kana your brother kana your mom. Tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marũgame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga ona tarĩu ũgĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni, o rĩrĩ koima tũmirioni twĩrĩ, ũkahũrĩrwo thimũ nĩ your cousin mũterĩgaine. Niĩ ma ndaire ngĩrota, na ndarora ndona nowe ũkũndeithia. Niĩ ngwendaga 200,000, amba gũgwĩtia tithe ya mbeca icio, tondũ ĩkoragwo arĩ setup ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saitani nĩ mũture, nĩ ũrĩa ũkabĩire thigino ĩno yaku. Na kiugo gĩkĩ tũraria nĩ kĩa andũ agima. Korwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria tũtingĩthoma, ndingĩmũthomithia maũndũ maya, ũgũkĩhĩngĩka. Nĩ ũkũhĩngĩka. Uga kayo atenda tũteithia andũ aitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maandĩko gũteithia your brother, na nĩ maandĩko gũteithia your sister. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, na no ndĩmũthomeire maandĩko macio. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, mbũtũ ĩno ya mũcukani ĩgũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩ egũkũhonokia thĩinĩ wayo. Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wayo. Hallelujah. Ngai nĩ egũtũma wĩonere ngano, Ngai nĩ egũtũma wĩonere ndibei, Ngai nĩ egũtũma wĩonere maguta na tũgondu. Na tareke ngũtarĩrie ũhoro wa ndibei hanini, tondũ andũ matauraga maandĩko ũrĩa gũtarĩ. Roho wa Ngai nĩ andirikania ũndũ ũcio, na ndanerwo ndĩmũtarĩrie ũndũ ũyũ, ũgoka ũgathiĩ. Ũngĩkaigua handũ, ũthikĩrĩrie mũno, ũngĩkaigua handũ hagwetwo ũhoro wa ndibei, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhotani na kwehererio thoni. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ndibei ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ĩrũgamagĩrĩra ũhotani, ũhonokio na kwehererio thoni. Tondũ Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kũringana na mũtugo wa Isiraeli mahinda macio. Ũguo ti mũthimu anjie kũruga mĩrati na mũkiuga mũrerirwo mũnyue.
Eminaga uhonokio. Bwana asifiwe sana. Eminaga uhotani na kwehererio thoni maundu-ini, ukehererio thoni, ukaheo ndibei iria njega, tondu iria yuma njuru ni irutirwo na uhoro ucio wathira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo gĩkĩ ndigĩtaũraga ũguo niĩ, na Ngai akĩndeithia mere ũrĩa ũgĩtaũraga. Bwana asifiwe sana. Kana nĩ wanyita. Na maguta na tũgondu twa rũũru rwa mbũri ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru. Mũgũnda unithĩirio maĩ ũkoragwo wĩ mũruru wega, ũkoragwo na nyeki thaka, ũkoragwo na matunda mathaka, tondũ nĩ mũgũnda unithĩirio maĩ. Ngai witũ aroinithĩria ngoro yaku maĩ. Ngoro ĩno ethere rũĩ rũthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Ũtorania wa Ngai wonekane. Ndika nĩ mwanyita ũhoro ũcio, kana waingĩrĩra gũtũ imira nĩ nyendaga maũndũ mamwe mũkanyita na mũkarũmia, tondũ nĩmo mũrĩikagio namo kĩgeranio-inĩ, ũkerwo nyua kanini. Ona Jesũ nĩ amĩthondekire kũrĩa Kana ya Galili, ũkamenya nĩ ũhotani wonekanire, nĩ thoni cieheririo kĩhiko-inĩ kĩa mwanake na mũirĩtu. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jesũ nĩ ũhonokio. Na ya Jesũ ndiatukanĩtie indo igĩrĩ, nĩ maĩ matheri, na manyuire makĩenda kũigua ũrĩa mendaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũkagiĩrwo nĩ andũ. Nyua kanini we Janet Mbogo, nyua kanini. Ĩno kanitha yanyu nĩ ya mũikarĩire. Ona Jesũ ũcio wanyu nĩ athondekire matikũranaga. Kĩhiko kĩu tondũ Jesũ nĩ akinyire kuo, nĩ deliverance ekire mũhiki na mũhikania, na agĩka mũtabania wa iruga, na agĩkea aciari na andũ a mũthemba wothe, na akĩeheria thoni cia nyina, tondũ nyina nĩ arĩtie. Agathiĩ akamera ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo, agacoka agathiĩ he Jesũ. Mariamu arĩa mũtumia tawe, ndũgecirie atĩ arĩ special. Iyo niyo njĩra ĩrĩa Ngai agereire, arĩ o mũtumia wa kawaida. Ona tũcuko twa riko-inĩ arĩ ona tuo nginya na mũhiki-inĩ githĩ ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ akamera ũyũ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno. Ithuĩ tũtinoka na iheo tũtinakua, no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria akĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Tarora mũtumia ũcio kĩrĩ mũtumia wa kawaida, watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ. Kahurũkĩte atĩa? No wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ-rĩ, andũ aya gũkũ na reke tũkire, tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei, aiguĩrĩire kũ? Ithuĩ na tũcuko tũu twatumia twakũmenya wega na ũru, twakũmenya irio iria ihũrĩte, iria ng'andu, iria njũru, arĩ na tuo, no tũriboti tu agĩkinyĩria Mwathani, akĩmwĩra andũ arĩa-rĩ matirĩ na ndibei. Jesũ akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ na wewe mũtumia ũyũ, nginya akĩmwĩta mũtumia, tondũ nĩ amenyaga already nĩ aheanĩte, ũguo ndangĩaconorire nderĩa ya mũkuire. Ũguo ndibei ya Jesũ ĩrũgamagĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora. Kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9, tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũtethahĩtie. Kĩmenya ndingĩgũconora mama, no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo.
kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ, reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru, ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga, ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha ore nĩguo kiugo kĩroiga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, na o anake na athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Iyo nĩ raini njega mũno, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha, nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Kĩu nĩ kiugo gĩtaũrĩte wega mũno, tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũhatanĩrwo mbara, Ngai nĩ egũtũma ũthirwo nĩ kĩeha. Tarĩki tũthome kamũra-inĩ ka 14, ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, ahũnie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai njage mũkoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ahũnie na bũthi ũrĩa wagĩrĩire, andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ici nĩ ciĩrĩro Ngai atwĩrĩire thutha wa kũhotanĩrwo kũrĩ arĩa matũhinyagĩrĩria na arĩa matũkĩrĩtie hinya. Na we tondũ nĩ ndagũtuire na nĩ ndakwamũrire ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwamũkĩrire na ngĩgũtua mũrĩithi na ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno, wamũkĩre kiugo gĩkĩ. Na wakĩamũkĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũgũthiĩ rebo ĩkũraihu mũno. Atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Amen. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithuothe tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma Ngai. Rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ we wĩ rebo-inĩ ya ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ngai ũyũ arokũhũnia, na kũhũna nĩ kuga atĩ kũhũna rĩ nĩ kũrĩ kĩnyiria. Ũngĩhũna maũndũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa waganu, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa mehia. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhũna ndũngĩkorokera mbeca, ndũngĩkorokera ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na ndũngĩtiga gũthathaiya Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mega ma Ngai makũigane. Maũndũ marĩa mega ma ũtugi wa Ngai makũigane we mũthuri ũyũ, makũigane we mũtumia ũyũ, makũigane we mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Maũndũ marĩa mega ma Ngai manjigane, ũtonga wa Ngai ũnjigane niĩ. Niĩ ndiugaga ndikwenda ũtonga mũnene atĩ wa kũngia, ndũngĩngia wĩ wa Ngai ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũgiragia andũ makome nĩ wa kũiya. Niĩ ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, na Ngai ona wahe ũtonga no ngũkena, ndĩkomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra tondũ nĩ waku. Ũtonga wa Ngai niĩ nĩguo ndĩrirĩirie. Ona we ũrĩ wamũkĩra ũtonga wa Ngai ũtekuongerera kĩeha kana maithori. Ũtonga ũtegũtũma ũkorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũnia wage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ngai witũ atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa ũhũnie njage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mĩhianano. Ngai wakwa ũhũnie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ahũnie nahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na fedha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano ngĩnyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhũnie na bũthi wake na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega, tũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa mwega. Maũndũ marĩa mega ma Ngai marũoka moko-inĩ maitũ. Maũndũ marĩa mega ma Ngai marũoka moko-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Na kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, kengũheaga ethiri. Kiugo ta gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahandagĩra seed, nigetha ũru ũyũ wa Afilisti ũgĩkinyĩrĩra thĩ, we ũgakorwo nĩ wahandirio na nĩ kũgetha ũragetha. Nĩ wagitĩrithirie mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona nĩ kũgetha ũragetha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia. Ngai ũrotuĩka wa kũhũnia ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku. No reke hande mbeũ ĩgũkũgocithia mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Noguo nĩguo Jehova araria. Ũyũ nĩ mũgambo ndiĩkũhitha ndundu mũno na mwarĩ wa ithe witũ wa kũhandĩra seed. Ũyũ nĩguo mũgambo ũcio nĩ ndaũigua Mwathani, no nĩ ndaũirigĩra na thakame theru ya Gatũrũme, na nĩ ndaũhandĩra mbegũ ĩrĩa ĩkũmera. Na ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ ngwamũkĩra ũndũ ũyũ, nĩ ngwamũkĩra ũtugi ũyũ, nĩ ngwamũkĩra hinya ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo Jehova ekwaria. Ũguo nĩguo Jehova aratamũka mũgambo wake rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ.
korwo waigua mugambo wa Ngai no utaukwo no tige gutua mĩario yothe no mĩario ya kawaida taukagwo nĩ hinya no tugi wa Ngai rĩrĩa ũrathamaka taukagwo nĩ anointing ya Ngai ũrĩa hana na ũrĩa tari nigetha ũgatwarana nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia. Ngai nino nyende ũhonie ngoro ĩno yakwa ũnjehererie mũkoroko wa thĩ. No nyende ngoro ĩno yakwa ũmĩhonie mũrĩithi mwega ũnjehererie mũkoroko wa thahabu na fedha. Ũnjehererie mũkoroko wa mawaganu. Ngai ũthambie na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Na wohere athuri aya na atumia na anake na airĩtu mawĩhia na mawaganu mao. Nigetha mahonie na bũthi. Na nigetha nao maiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Mũrũ iganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega. Tondũ thĩ no iyũrĩte nduma na iyũrĩte maũndũ moru. Wĩkũrane moko-inĩ ma Afilisti na njĩra ya kũhanda mbeũ ya Ngai. Na njĩra ya kũhandĩra mũgambo ũyũ mbeũ ĩrĩ mbere ũtegũtaũkwo na ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩ levo-inĩ ĩno ya andũ a Ngai, andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Maũndũ ma Ngai marĩa mega nĩ marĩkũ? No nginya ũmathingate matigũgũkora wĩ toro. No nginya ũmahandĩre mbegũ. No nginya ũmarĩrĩrie. No nginya ũkorwo wĩhokete Ngai nigetha maũndũ macio magũkorerere. No cio nĩ uge wa Ngai mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Korwo nĩ niĩ we ingĩhanda mbegũ na njuge amen. Tondũ maũndũ marĩa mega ma Jehova nĩmo marabatarania thĩ no matironeka. Mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩrutĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Mekuonekana kũrĩ andũ arĩa mekwĩhanda kiugo-inĩ kĩa Ngai maũndũ marĩa mega. Gũthingithio ona twathingithio ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai maũndũ marĩa mega me moko-inĩ maitũ. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bũthi wĩ moko-inĩ maitũ. Ngoro-inĩ citũ ciana citũ cia airĩtu nĩ igũkena. Ciana citũ cianake nĩ ikũnyitana na athuri nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo na anake aciaku acio morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Airĩtu aciaku Bwana asifiwe sana nĩ megũkenia Ngai tondũ metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kiugo kĩhinge na nĩ mũkwĩonera ariũ na arĩ ithe witũ atĩ o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo nĩguo Mũisiraeli aracokanĩrĩrio nĩ Ngai. Ũguo nĩguo andũ a Ngai maracokanĩrĩrio no andũ akwa matirataũkwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Na maigua makambĩrĩrio kuona maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro wa kũhanda mbegũ wonaga maũndũ mangĩ. Waigua ũhoro wa maruta wonaga maũndũ mangĩ. No nĩ ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ. Atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ. Airĩtu nĩ magakena nĩ magatuĩka gĩkeno makenagie Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ mĩaka ĩrorete gũthira ĩrĩa Saitani ararekereirio ihinda inyinyi twĩ nuthu-inĩ ya ihinda. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra gwaku. Maithori maya wanaita ma airĩtu aku Ngai nĩ amagarũrĩte magatuĩka gĩkeno. Kũhurunjũka gũkũ anake aku manahurunjũka matiraiguanaga na ithe. Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũcio nĩ mekũnyitana. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ icokanĩrĩrie tũcui nguru-inĩ ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo mũno. Wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gwathĩka nĩ egwathĩka, wa gũkararia kararie. No mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Angĩkorwo ndanaita maithori nĩ anake akwa Ngai nĩ ekũmarehe. Tũkenanĩre hamwe tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ gũcokanĩrĩria tũcui twayo nguru-inĩ
ya mathagu mayo. Tutugitie ihinda rimwe na nuthu ya ihinda, na kwi hindi reke ngwire ndiranegociataga na Ngai uhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda, na revelation ile Ngai ahete ndamirekereria thino ya Ngai. Thino ni kuinaina mugambo uria Ngai ekirite ngoro-ini ino no kaigwo wega muno atieterera. Nini ndi nawe ni ngukwira hario kwariria thino yothe ni kuinaina ngumutarira mahinda mothe uria matari na uria mahana. Mundu wa gwitikie wa kuigwa wa gukararia. Ni ndi haha gucokaniriria airitu aya nigetha makenanire hamwe na rwimbo rwao rugacire. Ndi haha gucokaniriria na kiaitu nigetha manyitane na athuri, nigetha hinya na utorania wa Ngai wonekane. Ndi haha gucokaniriria thuria ya Ngai na atumia ya Ngai nigetha megwatire maundu maria mari ma kirathimo ma Jehova, nigetha megwatire utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muiguatha. Ari na rithe witu Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa, no kaga ihinda riria riathiriirio ria kinya, na gutire ihinda ria Ngai rigukiria ona second imwe. Na ti andu aingi a Ngai marakũrana mahinda na mathaa, tondu na mithenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingi marataũkwo ni gutara na kumenya. Andu no kanitha marahingũra magathie, no nuthu ya ihinda, mahinda matatu, ihinda rimwe andu matirakũrana. Na ngakena ni Ngai ni tondu wa ũgĩ na ũmenyo. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihonia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ari na rithe witũ. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno, na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩinĩ tondu maracoka kũhũra thimũ thutha. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu makumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njuge nĩ Mwathani, nigetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩa kinya, na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa nigetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku. Aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ niwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathĩrĩria andũ aya Roho Mũtheru nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.